Mwiroreri ino ni tabarira ya turumanire ni njitagwo Wangui wa Muiruri na umuthi turi mukawa-ini wa Verona uria uri Spar Mall mwena wa Thika Road na rio riko-ini ritu umuthi tugukorwo tukiruga nyama ya ngurwe. Mwiroreri wa Kameme TV ndakunyita ugeni ni njitagwo Chef Kevin Ndohio. Ngurwe itu umuthi ni part ya ngurwe itagwo pork chop tugukorwo tukimi grill coke tumirikiria na sauce itagwo mustard and honey. Tukuhũthĩra dania, twina garlic paste, twina maguta, twina kindu gitagwo soy sauce, twina mustard na twina cumbĩ. O hau twina ũkĩ na tomato sauce. Na nyama itu ni eno na ni part ya ngũrwe itagwo pork chop. Kindu kia mbere tũgwĩkĩra ni cumbĩ, gacumbĩ kanini mwena ũmwe, ucoke ũmigarũre wikire mwena uyu ungi. Oguo no gwika kinya eno ingi. Warikia na cumbĩ he kindu gitagwo black pepper na nikio gwikira. Alafu tucoke twitirie ka soy sauce kanini na ka garlic paste. Make sure no spread handu hothe. No do marination ko yakigira thiini. Marination ni indo icio twekira cumbĩ, garlic paste na indo icio ingĩ ciothe twekira. Ni huthagia nyama na ikahe nyama taste njega muno. Tukumitwara grill-ini itu, ugwikira tumaguta tunini. Tondu mukiwe ngurwe ni ikona maguta mayo. Ngurwe ihiaga wega na ndagika 10. Mwena mwe 5 na mwena uyu 5. Nuru gecine etari na maguta nigwaje go stick na thi na ni undu wa marination twahaka marination ya haka ikwaje uko iri njiro ni undu wa garlic ndio guthondeka sauce yayo etere cihie cinyitane iwaje kunyitana uguo tukoya nyama itu tumikire o haha. Already ni heu ha ndiroka kuhia. Aje ukwiria uguo tukoya uki witu twitirie ka uki kani muingi muno ndugagithukia cama wa ngurwe utuike cukari. Tucoka tuwe dania citu tu sprinkle tu dania tunini nikio kumhe karangi kanini at least ikona ka green kanini. Nyama itu ready serve riu na muthenya wa muthi tukumi serve na mashed potatoes na managu. Tukwanjia na mashed potatoes. Haha twina mboga citu na nicio managu kana greens kana ngurwe no serve na mboga yothe iko ni cabbage kana spinach. Twarikia gwikira mboga citu tukoya ngurwe ire itu tukumikira haha kando. Ngurwe itu ni eno no huthire ngima, mukimo ona kinya chips. Utie kiru utangihuthira nakio kinya mucere. Mwiroreri wa Kameme TV, ici nicio irio citu cia muthenya umuthi. Thiĩ na mbere kwirorera Kameme TV umenye maundu maingi megie uhoro wa urugi.